Thutha wa mũhũri wa biacara nĩwe Ndama wa Mobile Spares gũthiĩ na mbere kũrũgama na Triza na gũkorwo akĩmũhe wĩra na gũkorwo nginya akĩmũtara kĩbiacara, rĩu Triza mamake mũraya nĩarĩkĩtie gwĩkĩrwo billboard-inĩ. Triza aihũrĩtwo nĩ gĩkeno nĩarakorirwo akĩ reveal ũhoro ũyũ, kũrĩa arandĩkire na kuga the big reveal, grateful to the Lord, thank you. Agathiĩ na mbere kuga asante sana Ndama wa Mobile Spares. Na nĩũgũkĩona Triza ona no kahinda kanini agĩkoretwo thĩinĩ wa industry ĩno, no nĩagĩkoretwo agĩka maũndũ manene, agagĩkorwo akĩrutithania wĩra na kambuni citiganĩte na agagĩkorwo akĩhingũra nginya biacara ciake mũndũ kĩũmbe. Rĩu Triza nĩaremetwo kũhitha gĩkeno kĩu, kũrĩa aronekana akiuga atĩ nĩegũgĩkorwo akĩgĩra nginya nyina mũmũciari kũrĩa mwena wa gĩcagi, nĩgetha gĩũke onake akĩ witness ũhoro ũyũ mwega atĩ rĩu billboard-inĩ. Triza andĩkĩte na kuga naendea mama yangu ushago akuje aone billboard na agagĩkorwo akĩng'aũka thĩ na mĩtheko. Rĩu thutha wa Akenya gũgĩkorwo magĩkinyĩria Carol Kim na ũrĩa nĩ mũtumia wa kerĩ riboti atĩ nĩma Triza thaa ici billboard-inĩ, onake nĩatuĩte matua ma gũgĩkorwo agĩcokeria mafans a Triza kũrĩa augĩte sasa mimi mtu nimewahi pika ugali na mkono kwanza nikiwa 2 years old ndio huwa mnauzia fia. Akang'aũka thĩ na mĩtheko akauga ĩĩ nĩ atĩa itonete niĩ, na agagĩkorwo agĩtheka mũno gũgĩkorwo akĩonekana ta arageria kuga gũtirĩ ũndũ mũnene harĩ we. Na rĩu Akenya nĩmathiĩte na mbere gũkĩruta maũhũa mao ngũrani ngũrani gũkũ nenda-inĩ. Mũrũmĩrĩri ũmwe ũreĩta Karen Wanjiru akauga nĩũrĩ wekĩrwo billboard-inĩ, na Carol Kim agoka akamwĩra yes hapo archives, na nĩũkũririkana Carol nĩagĩkoretwo ekĩrĩtwo nĩ college ĩmwe ya ũrugi, nake ũyũ akauga savage na agagĩkorwo agĩtheka mũno, nake Carol Kim akauga shut up na akang'aũka thĩ na mĩtheko. Carol akauga wathe ti kwĩremwo, nake Carol Kim akauga nama, ũyũ akauga something is burning your hands, nake Carol Kim akamwĩra soma caption. Mũrugi akauga kama unakula ugali today enyewe you have a forgiving heart, nake Carol Kim akauga by the way naichukia. Nĩũkuona mbica ĩyo nĩagĩkorwo akiuga atoboketie moko ngima-inĩ, nake Pauline akauga gũtiarĩ mũiko kana, na akang'aũka thĩ na mĩtheko. Nake ũyũ akauga I need you as my friend tondũ I need your courage, nake Carol Kim akamwĩra ndarĩ mũnini ndĩeciragia ĩrugagwo na guoko. Ũyũ nake akauga warugire ngima na moko mũiko wĩkũ, na nĩũkuona Carol Kim arakiuga hatirĩ ũndũ mũnene atĩ tondũ mũndũ nĩekĩrĩtwo billboard-inĩ mũtũrĩre wake no mũhaka ũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Njĩra mawoni maku nĩ marĩkũ?